Rĩu patron wa JCM Mofarm JM nĩatigĩte ashirika na maithori maingĩ ma kĩeha thutha wake kumbũra kana kũhithũria ũrĩa kambuni yake ya kwendia makorobia nja wa bũrũri yahingirwo. But before ngũmenyithĩtie ndeto ĩno, rĩu ndeto ya kĩeha yarĩkia kũhanĩka na gũtiga ma CEOs matiganĩte, endia manyũmba na akenya mategwĩtĩkia, nĩ atĩ a very popular CEO kambuni-inĩ ya wendia wa manyũmba cia Modern Homes Limited, Mary Diana, nĩ arĩkĩtie kũhurũka. Na nĩ ndeto yatiga akenya magagaĩte mũno na tondũ Ngai ekaga kwenda gwake ndekũrio. Tũgakĩhoya atĩ Ngai nĩ egũthiĩ na mbere na kũũmĩrĩria bamĩrĩ ya Diana ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ na amahe thayũ mũingĩ. Ngai anengere Mary Diana kĩhurũko gĩtathiraga na ũtheri wa hingo ciothe ũmũtheragĩre. Arohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo. May her soul rest in eternal peace. And back to Mofarm now, rĩu ndeto cia kũmakania nĩ irĩkĩtie kũhithũrio nĩ Mofarm mwenyewe mbere ya makiri ma ashirika a kanitha wa JCM akiuga atĩ kambuni yake ya kwendia makorobia nja wa bũrũri nĩ yahingirwo mĩeri 3 mĩthiru. Mofarm augĩte harĩ mũndũ kana andũ mamũthiĩrĩire na makiuga makorobia make nĩ ahuhagĩrĩria ndawa. No ithimi ciekwo thitoo-inĩ ya Mofarm arauga thũ ciake nĩ cianangĩte igakorwo nĩ ma ndawa nĩ ciahũthĩkĩte. Rĩu Mofarm augĩte ũndũ ũrĩa mũritũ magerio-inĩ maya nĩ kũrũgamia wĩra makĩria ma andũ 200. Ĩno nĩyo mĩario yake kũrĩ ashirika a kanitha wa JCM. Nĩ ndoirie andũ aingĩ mũno gũkũ makarutĩra wĩra Mofarm, kambuni ĩrĩa ĩtagwo Mofarm ya makorobia. Na andũ aingĩ nĩ twarũgamirie, andũ 200 nĩ marũgamirie. No nĩ mũndũ wathire akĩnjirĩra ũru kambuni yakwa ĩkĩhingwo ya kwendia makorobia. Kambuni yakwa nĩ yahingirwo, andũ 200 nĩ mainũkire. Mũndũ wathire tu agĩthiũrũrũka agĩthiĩ akĩnjirĩra ũru. Mũgũnda wĩkĩtwo audit mĩaka 7, magĩthiĩ magĩetha kanyamũ gathitoo kamwe, makĩhũra ndawa mbica, makiuga Mofarm no ũhũthagĩra ndawa icio thĩinĩ wa mũgũnda ũcio. Kambuni yakwa nĩ yahingirwo na andũ arĩa nginya ndoete gũkũ 200 nĩ mainũkire. Cira nĩ ũrathiĩ na mbere. Niĩ kĩrĩa ingiuga nĩ andũ a JCM, o ũguo mũhoyagĩra andũ arĩa angĩ, ona inyuĩ kambuni ĩyo mũmĩige mahoya-inĩ. Andũ acio nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai no marĩcoka wĩra. Nĩ kĩgenyo kĩaigĩrĩirwo, ndwarĩ ũhoro wa ma. Bishop nĩ akoretwo akĩhoera, nĩ ngoretwo ngĩonania smile thĩinĩ wa ũthiũ wakwa, no nĩ maũndũ maritũ ngoretwo ngĩgerera. Bishop nĩ akoretwo akĩnjarĩria, no mũthenya ũrĩa ndĩrainũka ngona atĩ andũ acio rĩngĩ mathiĩ kũrarĩra, tondũ mũndũ nĩ aikarire thĩ akiuga kambuni yakwa ĩhingwo. Ndiramaka nĩ niĩ marĩa ingĩkorwo ngĩgerera, kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩkĩmakia nĩ andũ acio 200. Bamĩrĩ ciao nĩ ciainũkire, angĩ nĩ makinyaga nĩ kũrarĩra, no mũndũ ũrĩa wamacirĩire kũinũka arĩ ũmwe. Ũguo ngwĩra andũ acio, Ngai ũrĩa ũciragĩra cira wa andũ arĩa matarĩ mahĩtia no ekũmacirĩra na nĩ magacoka wĩra. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana. Mwĩroreri wa Kikuyu Hot News TV, thiĩ na mbere na gũ-subscribe, kũ-like, gũ-share ũndũ ũmwe na gũ-comment nĩguo ũgakoragwo ũrĩ wa mbere kũmenya marĩa marakunũka gũkũ bũrũri-inĩ marĩ mahiũ matarĩ marahora, kũnyuo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagae. Stay tuned for more updates.